Amos Kimunya akoretwo agĩtungata thirikari-inĩ kuma mwaka wa 2002 kũrĩa athurirwo arĩ minista wa mĩgũnda na wĩikaro nĩ mũtongoria wa bũrũri wa ihinda rĩu Mwai Kibaki. Mwaka-inĩ wa 2006 agĩthurwo arĩ minista wa kĩgĩna. Nĩ atungatĩte arĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri na rĩu nĩ ahotanĩte ithurano-inĩ cia wamũrani gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri. Kimunya aririkanagwo mũno kumana na ndamathia ya ungumania ya Golden Bar. One thing I'm not prepared to do, and I will not do, I will not resign. Joshua Kutuni nĩ atungatĩte arĩ ta mũmbunge wa Cherangani gwa kahinda ka mĩaka 5 kuma mwaka wa 2007. Ningĩ no akoretwo arĩ mũtari wa mũtongoria wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ maũndũ ma ũteti, na thutha wa gũikara nja gwa kahinda rĩu no akahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Cherangani na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Richard Maoka Maore nĩ akoretwo arĩ mũmbunge wa Igembe ya Mũhuro kuma mwaka wa 1992 nginyagia mwaka wa 2007. Rĩu no akahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Rũgongo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Jeremiah Kioni arĩ mũmbunge wa Ndaragwa kuma mwaka wa 2007 nginyagia mwaka wa 2013. Nĩ atungatĩte arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya ũgitĩri na ũrũmwe wa mabũrũri ma nanja kuma mwaka wa 2008 nginyagia mwaka wa 2013. Rĩu no aratanya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Ndaragwa na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Peter Njerũ Ndwiga arĩ mũmbunge wa Manyata na Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu kuma mwaka wa 1998 nginyagia mwaka wa 2007. Kuma mwaka wa 2006 nginyagia mwaka wa 2007 agĩtungata arĩ minista wa thothaitĩ. Rĩu no aratanya gũtuĩka seneta wa Embu na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Margaret Kamar nĩ atungatĩte arĩ mũmbunge wa Eldoret ya Irathĩro kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kuma mwaka wa 2007 nginyagia mwaka wa 2013. Rĩu nĩ ahotanĩte ithurano-inĩ cia wamũrani gũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa ODM arĩ seneta wa Uasin Gishu. Fred Kapondi nake nĩ atungatĩte arĩ ta mũmbunge wa Mount Elgon kuma mwaka wa 2007 nginyagia mwaka wa 2013. Rĩu akahũranĩra gĩturwa oro kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Misheni wa Mũngai.